ni demo kristiano thank you mona nego tikira gutucerera ona dia kena ni maigirio thini wa dini taishi hihi rimwe mundu akeingira ni onaga ta gutari na maundu macio marito aha si kwenda igatwiragio tondu andu aria macingiraga na tare ndo kurikana he mwiritu tureragwo rari akiri aroya indo ciake ciothe aredia ona ucio ndakwira wathika tondu mundu athiyaga uguo gukoneka kaundu gaga guikurukia nginya haha thi irari na kiongo kiga kiongo kiu gigoka gigitharagio gigitharagio ni mundu uyu urakwariria ugikinya haha thi nduri na kindu we flat riu guo uhoro wa mental health ndugitigithanio na dini ici